Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Ogosho nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Kiumia kĩu gĩothe tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ hitho ya kũiganĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tũmenye atĩ Ngai in control ya mĩtũrĩre itũ, atĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ marĩa Ngai atũbangĩire na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Kĩrĩa Ngai akũhete nĩ taranda na nĩ aramenya nĩyo ũrabatara, na iria ũkabatara nyingĩ nĩ agakuongerera. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta kiumia gĩkĩ gĩothe, tondũ Ngai no eke na ahingie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩaga gũtangĩka na tũgĩe na ũhoro wa kũmenya gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha. Ngai in control na mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ make. Ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa tũrutĩte kiumia gĩkĩ gĩothe, na nĩguo tũgwĩka twambĩrĩirie mũthenya wa Monday na kuona hitho ya kũiganĩra. Na hitho ĩyo yahanirwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra andũ a Filipi. Na wega wa hitho nĩ atĩ agĩkorwo Paulo nĩ amĩmenyire, ona ithuĩ tũngĩmenya hitho ĩyo na tũmĩkĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no ĩgũtũteithia ũrĩa yateithirie Paulo. Na Paulo aheire a Filipi hitho yake thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4 kuma maino 12. Maandĩko marauga atĩ nĩ Paulo ũraria, nĩmenyete ũhoro wa gũikara ndĩ mũkĩaru na ngamenya ũhoro wa gũikara ndĩ mũtongu. Nĩndĩrutĩte hitho ya gũikara njiganĩire ũndũ-inĩ o wothe na maũndũ-inĩ mothe, kana nĩ kũhũna kana nĩ kũhũta kana nĩ kũingĩhĩrwo ona kana nĩ kwaga. Nĩ Paulo ũraria, aratwĩra ũhoro wa hitho yake, agacoka akauga atĩ nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Nĩndĩramenya twanahũthĩra maandĩko macio kwanja rĩrĩa aheo wĩra nĩ ũramenya rĩu ũyũ na gwĩka atĩa, ngwambĩrĩria hau kaigana hote gwĩka maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. No nĩ wega tũrore context ĩrĩa Paulo ahũthĩrire statement ĩyo nayo. Aragia ũhoro wa kũiganĩra, aragia kana maũndũ nĩ maritũ kana maũndũ nĩ mega. Paulo nĩ amenyaga maũndũ me maritũ na nĩ maũndũ mega. Nĩ arĩ na extreme ciothe, nĩ amenyete mũtũrĩre wake atĩ ũrĩa mũigĩte muoyo na ũrĩa mũteithagia nĩ Ngai, na akamenya atĩ ndikoragwo ndĩ better rĩrĩa maũndũ me mega na ndikoragwo ndĩ worse rĩrĩa maũndũ me moru, kana vice versa. Ati maũndũ-inĩ me mothe nĩ hotaga gũ survive every situation, no nũgame situation o yothe thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ ti niĩ ndĩrũgamagia, nĩ kũrĩ Kristo ũrĩa ũheaga hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũndeithagia, nĩ kũrĩ ũrĩa ũndeithagia kũrũgama ndĩ werũ-inĩ, ngahĩtũkĩra mwaki-inĩ arĩ hamwe naniĩ, ngahĩtũkĩra maaĩ-inĩ arĩ hamwe naniĩ. Maũndũ-inĩ makwa mothe ma mũtũrĩre nĩ hotaga kũrũgama, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũheaga hinya. Mũndũ wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe tene atĩ ũngĩkanakora nguru ĩigĩrĩirwo rũthingo igũrũ ndũkambĩrĩrie kũmĩhũrĩra mahĩ, menya atĩ nĩ kũigĩrwo ĩigĩrĩirwo hau. Na reke ngwĩre my brother na my sister, kana ũigĩrĩirwo rũthingo igũrũ kana wĩ kĩrĩma igũrũ kana wĩ mũkuru, Jesu Kristo nĩwe ũkũigĩte kũu, tondũ nĩkĩ? Nĩwe ũkũheaga hinya. Nĩyo hitho ya kũiganĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ twathire na mbere na tũkĩona ũhoro wĩgiĩ kwaga kũiganĩra kwa Adamu mena Hawa, ona angĩkorwo nĩ mahetwo matunda mothe ma mũgũnda wa Edeni, maitho mao macuthagĩria o rĩrĩa rĩmwe tu merirwo matikarĩe. Makirwo nĩwona mũgũnda ũrĩa, nĩwona mũtĩ ũrĩa ũcio tiganai naguo, maya mangĩ mothe mamirioni no mũrĩe kĩrĩa no mũrĩe ũrĩa wothe mũngĩhota, no rĩrĩa tiganai narĩo. No unfortunately no nĩguo ũhũthũ wa ũmũndũ, handũ ha gũcũthĩrĩria kĩrĩa mahetwo macũthĩrĩirie kĩrĩa meritwo matikarĩe. Ndiũĩ kana nĩkĩo Mũgĩkũyũ aigire atĩ Mũgĩkũyũ ndataraga maheo, ataraga maumwo, onire kĩrĩa erwo ndakarĩ. Unfortunately rĩrĩa marĩire mũtĩ ũrĩa meritwo matikanarĩe, kinya kĩrĩa mahetwo makĩũrwo nĩkĩo. Nĩ andũ aigana manorwo nĩ indo nĩ ũndũ wa greed. Wĩna wĩra, wĩna mũcara mwega, ũgatuĩka corrupt, ũkarucu wĩra ũcio nĩ ũndũ wa greed. Wĩna relationship ĩrathiĩ na mbere wega mũno, no ũgatuĩka greedy. Unfortunately ũga compromise mũtũrĩre waku, family yaku na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa greed. Ngai angĩro tũteithia tũtuĩke contented na kĩrĩa atũhete, na tũĩre maitho maitũ maiganĩre thĩinĩ wa wega wa Ngai na kĩrĩa atũhete.
nituonire muthenya wetatu horo wa Saulu nake nĩ mũthamaki wa Israeli wachuzĩtwo nĩ Ngai kuma kũrĩ andũ makiri na reke ngwĩre ti kũrĩ arĩ special gũkĩra arĩa angĩ no Ngai nĩ amũthurire no na amũthura rĩ ndaigana kũiganĩra rĩrĩa atuĩkire nĩ ekũrũa na Filisti na hagĩũka kamwana getagwo David kũmũteithia atumia itũra makĩambĩrĩria kũina na ti Daudi wa mera maine tondũ andigwĩciria nĩ mamũĩ makĩambĩrĩria kuga Saulu nĩ atũragĩire ngiri nake Daudi akoraga ngiri 10 Saulu akĩigua ũru nĩ ũndũ wa statement ĩyo ndaigana kũiganĩra na gĩtĩo gĩake akĩambĩrĩria gũ persecute David tondũ atumia nĩ maina wega nĩ mamũinĩra wega hihi kũmũkĩra ũrĩa eciragia unfortunately nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra Saulu akĩruci ũthamaki akĩruci mũtũrĩre wake na gĩcompromise kinya mĩtũrĩre ya ciana ciake tondũ cioragĩrwo mbara nĩ tondũ wake ndaigana kũiganĩra na rĩkorwo waiganĩra na gĩtĩo kĩrĩa wĩnakĩo na rĩkorwo waiganĩra na mũcara ũrĩa wĩnaguo na rĩkorwo waiganĩra na tiga atĩ ndũgatuĩke ambitious menya atĩ ona kuongererwo kwa mũcara ũcio no Ngai ũngĩgũteithia na no Ngai ũngĩkuonekanĩra Ngai atũteithie kũiganĩra na status ĩrĩa tũhete thĩinĩ wa mũtũrĩre. Of course nĩ twathire na mbere mũthenya wa Thursday na tukiona ũhoro wa Haman ũcio nake atuĩtwo mũnene bũrũri wa Persia thĩinĩ wa ũthamaki ũcio arĩ wa kerĩ kũrĩ mũthamaki na kĩndũ gĩothe nĩwe wehokeirwo no hĩndĩ mwakĩaria na mũtumia wake na arata ake aramera atĩrĩrĩ niĩ ndĩhokeirwo maũndũ mothe thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ na gũtirĩ mũnene kũngĩra no reke ngwĩre maũndũ macio mothe matinjiganagĩra ndona he kamũndũ gaikaraga ngĩti-inĩ na gatinye na magerera he kamũndũ gaikaraga ngĩti-inĩ na gatihũragĩra tharutia ũcio nĩ ũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ wĩna everything you need no ũracũthĩrĩria tu kaũndũ kanini kamwe karĩa ũtarĩ nako Haman agĩtuĩka wa kwenda kũraga Mordekai na akĩmũiguĩra ũiru atĩ nĩ tondũ ndamũinamagĩrĩra na ena kĩrĩa gĩothe endaga maandĩko maraiga atĩ unfortunately nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra Haman akĩruci mũtũrĩre wake akĩruci ũtonga wake ciana ciake ciothe ikĩũragwo na famĩlĩ yake nĩ tondũ wake kwaga kũiganĩra rĩu we ũhetwo kĩrĩa gĩothe ũrenda no tondũ he mũthigari ta kũhũragĩra tharutia kana ona gahinda gũtĩaga hena tigaro kana secretary ona ndarakũhe respect wega ukenda kũmũharas na rĩkorwo waiganĩra na gĩtĩo kĩu wĩnakĩo tondũ nĩ Ngai ũkũhete gĩtĩo kĩu ti andũ makũhete ira nĩ tũronire Ibrahimu na kũiganĩra gwake ti Ibrahimu nĩ akinyire andũ akĩra mũthamaki wa Sodom ndingĩoya kĩndũ ona kĩmwe ona karũrigi ga kĩratũ ndikuoya nĩgetha ndũkanakinya handũ uge niwe watũmire ndonge akĩiganĩra akĩmenya atĩ angĩkorwo mũtũrĩre wake nĩ ũgatuĩka kĩndũ nĩ kĩrĩa Ngai akamũtua na rĩkorwo twaiganĩra thĩinĩ wa Ngai my brother na my sister na twage gũkorokera maũndũ marĩa matarĩ maitũ tumenye atĩ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ Ngai ũtũhete na kĩrĩa tũkagĩa rũciũ na matukũ magoka nĩ Ngai ũgatũhe Ngai akũrathime na gwĩke wega ndĩna mana ndĩna mwĩhoko ũrutani nĩ ũgũteithĩtie na nĩ ũgũtuĩka mũndũ wĩiganĩire reke tũhoe Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku na watũririkania hitho ya kũiganĩra na nĩkĩo tũrahoya ũngĩtũteithia teithia my brother na ũteithie my sister magĩe na ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ waku mamenye atĩ kĩrĩa marĩ nakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩwe mahete na kĩrĩa gĩothe makagĩa nakĩo nĩwe ũkamahe na harĩa marĩ Mwathani nĩwe wendete makorwo marĩ hau nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndamaneana moko-inĩ maku ndahoyaga wa Ngai no tugi waku ingĩro maingĩhĩra no thiĩ na mbere kũmeka wega tondũ nĩ makwĩhokete nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen amen nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega my brother na my sister nĩ ndakena na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ my brother Samuel Ngai wĩkĩrathimo nĩ ngenaga nĩ ũndũ waku na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa support yaku Ngai akũrathime na gwĩke wega my brother thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ inyuĩ mũrerorera ona thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ ituĩke kĩrathimo kũrĩ o Ngai angĩro mũrathima amwĩke wega na mũtuge na mũteithie tondũ nĩ mũmũteithagia gĩai na mũthenya mwega asante sana Ngai amũrathime thengiũ mũno